Nikio ego studio ni watu fata kuthira besha Christmas na njira ina kinyi Januari ya kinyi tutikambia kurira tukiugaga na ina icia thire igikuruka na nikio ndina ndagitari go studio. Karibu sana daktari. Asante sana. Uhoro wako? Timuru. Ndemaga madam Muthoni. Ni gatha ndauka rege kuigwa ri sana na ugoka rege. Thank you so much. Riu ni maundu mariko twagirwo ni guthingata Christmas ino tukirongoreria uhuthiri wa besha. Thank you muno madam Muthoni. Undu mwe gwenda kwira aria maratuona thiini wa Inooro TV. Ni ati ndimenyaga niki kinyitaga mundu wakwiria mahinda ma thiguku ukona mundu atekindu gitagwo focus muturire-ini wake na mibango ira turaga na unduire tareke nguri kiuria kimwe kihuthu muno ndira ngai akuheire mweri umwe January 2016 ri akuheire calendar na meri 12 ko gutire mweri ono mwarugire ngai akuhe mwaka umwe ni ndigagwo niki gikituma mundu aume mubango-ini wake wa unduire wako ni kuria no uriaga ni wihumbaga Orea rĩngĩ wega no ũkĩhumba na njĩra njega toguo wĩhumbĩte no gwakinya December-inĩ mweri wa 11 December-inĩ rĩ ũkoraga andũ manyitwo nĩ kĩndũ gĩtagwo kĩmood ĩtagwo shopping spree hingo nĩ ũthiaga ũkona nguo ingĩ ta ithano ũkagũra no rĩkagĩra nguo ĩmwe tu o mũthenya ũkona kĩratũ kĩerũ ũkagũra ũkona thaa tene yakwa ũkagũra ũkona TV nene tene ĩrĩ gũkũ studio ũkagũra ũkona mobile na ndĩraingagĩra wega ũgathiĩ P9 ũgathiĩ P10 wastage of money ndũrĩ na budget ndũneuria January nĩ ĩgoka harĩ kĩndũ kwanza arĩa marĩ aciari toguo ndĩ mũciari na sheri muno magitwo na uku TV neno ite Inooro ni undu umwe njiraga andu January mwarimu ni akabatara feed landlord ni akabatara rent wako ni uri gari ngithira insurance December-ini wako ni uri medical ithiraga December-ini nigetha January uko na medical njega kuguo kiria njiraga mundu wa mbere undu wa bata muno tiga kuma undu-ini waku wa maundu ma kibesha tondu responsibilities kana uhandire kiru waku wa muture no nginya uthi na mbere January ni warihire rent February no ndu ucio guthi na mbere kinya mwisho wa mweri wa November na December kuguo ndu wa mbere tandu ni ta muciari ta mwarimu wa besha tondu githomire ni ndagitari wa guthondeka andu thomire githomo kia besha na biashara tau ni ndihita video cia ciakwa ya January kuguo tugithi kuria nyama na December tugikara thĩ umenyagĩrĩra wewe ũraria tondu ũramenyera ni gĩthĩbangi ndũkĩrĩ na mbia ti besha ni gũgũthomithia no ri besha cia kũigana ko ni ciganaga Trump ithe ndangĩkĩrĩ muciĩ Who issue ti besha issue ni kwibanga na gutire besha nyingi Muthoni na gutire besha nyingi ira ndirathomithagia andu amagana meri haru ndiramera undu umwe mundu abatie kumenya na kwiyunya atiriri wakorihaga bithi ya ciringi 30 mwana umwe waku ri batie ukorwo rite mweri wa 10 10 wa 10 na umwe 10 na December 10 riu cia tamu ino ngedo arikia wako ni kuria cabaci ri uturamuriaga cabaci kwa muhano kana ko ni kuria kindu gitagwo mucere na uituraga uri thoko-ini ti ngoka November kana December Toki horo wake ndugitagwo ni undu makagia muno andu matire mamenya meci tumitaga consumerism na githungu kana consumer behavior tawa andu biashara ni roge muno ni maramenyera mu kwi behave no amenya ngoma cia uguri wa indo ihigo ikobokerera si rucio bokete ugithie kundu gwothe kuri kwendagio akwa ni boutique indo irehetwo kurehwo na mbegwire undu Muthoni ngwe no githi kura mweri wa 7 ngimigura rege 7 kana 6 kwa muhano no athi kumigura December nguo no tu ikirite ri ko ma 12 mukwandiki ndakuhire mushara maita meri tondu nguo ni maita meri thogora yuma wa kawaida mushara waku no uria uyo heagwo riu ni ngwathi kugura nguo ngiguria 6,12 no mugi so muhori wa biashara already hari ari ekete mathabu akamenya hingo mirango ya irimu ya hinguka na ndeke tugaga na gethwa iri wajiga dio wali wawa riu ni andu kugura gwikinya January ndonaga thimu ukamba kuhoria Muthoni ndukihe 10,000 Muthoni mwana ni muigatire bithi ukarigwo mundu uyu ri niki gatuma mbirie kwena mihango ya gukomba besha na ina mahinda ma guthukuma tondu ahotie kwibanga so ndura wabata muno ni mundu kwibanga na kugia na budget yaku ya muturire o ira rikaga ya unduire ni ndio ndu cikaga ati mugeni ona itekaga tutigacenjie muturire na mundu mugi kauo Muthoni akuhea umushara wa ciringi 10,000 niguo thomithagia andu nyitaga 1,000 ukaiga mwisho wa mweri ewe tako ya kwa tumena December kambuni nyingi na employers ingine mari kindu gitagwo holiday account haria mundu akagira besha mwisho wa mweri na December gakinya ri ndukahutia besha cia undu cia maundu maku ikanengerwo cicio wega kukwa uthie kuria kwenda guthia kwa ni Mombasa akwenda guthie Zanzibar no tiguthia kuyaga emergency November na December ugacoka kuri ha January coka bagire kureka ndungireka kinya andu ona muhujie kanitha-ini pulpit-ini niro muhurire thimu nigetha guikirie muhothi kana besha ingire ngigukioneketa uthie kiria Muthoni aya kwa andu aingi nwari horo wa thabari kwa ndingi makoragwo mabangite guthie thabari turuga ko jugite January yakinya ya mwaka uyu tugenda ugire ngathi Masai Mara na ndenda gukahuthira 200,000 yure kana ikie ni ngathi Masai Mara ugire tene wega wa ugondo ugafoka na nwari uhoro wa thabari ndu muhuthu muno riu nengo njiraga ndu ko ni majigue na nicokerie ngai ngatho Royal Media Services na Inooro TV ko no majigue na mundu igura ngumwira muthenya wa muthe aikorwo biu no amenya thabari yaku ni ya ciringi 200,000 mundu agaka nyumba ba kuuria ndaka nyumba ya gorofa kana nyumba ya thi
nigetha uthi hari mundu etagwo architect na uthi hari mundu etagwo quantity surveyor kana QS akwire nyumba ya muhirigo wiri agabeca cigana ona aikono wabanga December ukabatara 250 guthi Zanzibar kana guthi South Africa kana uthi kundu gwetagwo Miami kana Singapore mundu abagiria kweuria nyonaga cigana mwisho wa mweri akoria ko mushara wa ciringi 200 kana 250 ri to nginya ugeke mathabu menye meri 12 wa divide 250 na meri urigaga cigana mwisho wa mweri nacio ukaiga utakuhutia tondu wahutia ukaboco guthi kuriragira gutio nduri thoni muthoni na ngwire cigicoro generate kamuciari ica ikuhi ta guthia kuriragira mwarimu principal otuthagie maru hau muriragira kuite bagi curia bagi tare kindu no TP mwarimu ndake thomithie mwarimu tafadhali mwandake mwana athomeneka akuweta curia ndora takuria bagi curia bagi kwa wode mundu ina mubango no tiguthiaga twathi kumigaga hau thi uriragire mwarimu na ni wamenyaga mwana ti emergency tondu ria wakiheirwo mwana ne menyaga mwana ni agathi cukuru ni agathoma ni akabatara hiki guti undu nyonaga ni tondu mwarimu wa mbeca kuria kinya ngoragwo kambuni ira rutagira wira ni njigwa undu kundura muno muthoni mwana mundu agithie kuya emergency kana oyagero ni thomithie mwana wakwetakira emergency kone ndigwo kuguru no understand turukuti kufagiro ngukuringo ko ndagiro ni kwera roni rwa school fees wewe ndo school fees ugikate no me school fees reke magic kana rege wa thoko reke magic agone ke magic reke nguri mwana ucio nigetha akinye miaka 13 ga form 1 ri ni baruni yahuerirwo miaka 13 igikinya o ni mwana ukurite technology kali ukiona kuma mweri muthenya mbere kinya mwaka 13 aria mathia kugana na githungu nobody plans to fail but you fail to plan uti mundu banga kugwa no ni kule moto na magoni kubanga mutundu-ini witu undu ngikwenda umenye mundu witagwo muthoni muthoni akiugo cigo cia bata muno hamba na hamba kujaza kibaba na ico akiwa mtakasha mvuguni shati iname na muthugu agicoka akiuga na githungu stitching time saves 9 so akondo kumenyana ni guthii Mombasa na ndege ri tiga guthii Mombasa ndithiagwo na ngiri 3 ndege-ini no ni fatara kumenya rugendo rwa guthii Mombasa na ndege fatara ngiri 13 kwa muhano ku kabiria kwibanga tene wako wena ciana cia kwinya kana ciana ithatu ningi twari horo budgeting no horo akumanage mbeca hingo ya Christmas mundu gwitwo muthoni fatara mundu ina discipline muno tia kuigwa handu hahurwo ngengere ukaguthuka ho ngengere ndiuma yaku to ngitukira cukuru-ini na ndo imurutwo ri uigwe ngengere yahurwo ri umenyaga reason yake yathira ngengere make sense ari muhurirwo ngengere ni yawe kuko na etiga kuigwa atu etagwo na guku na guku tia tamucingo ria wahiti undu ngihota guthii njira ciothe ika maundu maku na tiga gutengerania na murataguo tondu mbeca ciake ciumaga ku tuotaga riu ari mwena micindi hanaine tau tuikarite unu amenya kiria ni ndare na kiria yo ri mundu no muthoni muthaka thondekete njwire njui kana wetwo ni pam leaf kana 8 pieces whatever kiria thondeketwo nayo mundu akona muthoni no ndamenya umire ku thondekeirwo ku no kiria the bottom line eto muthaka nayo ri muciari ri Mombasa ndi guthama wako kwenda gutwara ciana ciaku Mombasa ni guthomithagia ndu horo wa mbeca thii mweri wa gatatu kana mweri wa gatandatũ etagwo rose season uguthii kuma mpuka wa Whitesards na thogora munini muno uria tangi koma thaa ici tondu ngithii kwene gukoma Mombasa thaa ici ni 19,000 utuku umwe no ngithira season ire thiri ciringi 5,000 na family yaku Mombasa ni yathama wakoma muka wa Whitesards 5 star hotel wathina ndege na thogora munini no uthi gutengana na ndu ria mahiwire bici-ini ri ugathi ukaiwo bagi yaku ukaiwo passport yaku kiveti andu agukena ri December ni maitho atiriri kugo tutiga tengeranagia December tiga tengeranagia December kwendu maugaga atiriri atirogo ni wikaro tai na runi ati tondu roni ni rukuheaga discipline tondu roni no nginya uririha na mbeca icio urariha nacio roni ti ati ni uricionaga riria utarariha roni ni uriciothagira guthomithia thengio muno muthoni uriite wega muno roni ri nyambe guthomithia kiugo urute loans ugaga lowering of available net salary lowering of available net salary loan ti ruru ona bururi wa Kenya ni urakomba maloni no roni mundu urege roni ndakomba ni rwaki ungia roni uthi ugure ngari ya biashara hau gakuhe no tuwe roni uke upaki ngari ya milioni igiri haha na mucara waku ndura gwitikiria ngari ukuage ngari ya 7 seater rege numwe wa Prado kana ngari na ni roni woya ugure insurance ereke maguru ucokete ya nwea ucoke urire kanjwa omira town icoke iwo side mira icoke iwo hiru cap ngari ya milioni rege wagura ngari ya milioni 3 igukuage gagweterera haku makero kinya hoini we nduri mundu muri ndu ngotho kibesha hari nyamu itagwo hierarchy of needs ni thomithage ni mutumia ukaga kwitagwo madamu wa mulaka although ni tukitiganite no kuri ngiru jike guthomi citagwo Seda Ushi na Aldava no icio cikiaragia citagwo theories of motivation oi uraria na ihenya ndio kana aroraria kwani marahara kindu kumathomithio kahora hari kindu gitagwo pyramid muturire rohana andu aria mari na thina muingi makoragwo mari hara hetagwo base citagwo basic needs ucio aramakio ni kiria kuria akwihumba ki kana kwina maguta mata makanyitira hitima ona tukiwa horo astamile kanyitira ucio ri ari referral yake ukaba toka dire referral yako physiological no mathina ini una ndu gucoka basic needs kaige ndu maciaga kioro kimwe na bafu imwe wetagira ndu methambe na tiga bari cianyu yarambuko bada
mara wanyu kwa acha ukabata wabata hau kage na kabafu gaku na kanyumba gaku kanini wabata lefa ya tutagwo safety level ndu hau mundu akaikara na gakari higori wina gakari na muci waku ciana ciaku ni athoma higono yo no gwa gakari na konika pro box kana ka pasori kana ketagwa gypsy gatipsy dimenya ri konika kadi ka gukora hakarabi wabata lefa itagwo self affiliation ndu wakinya hau ri muna bia guthaka golf ono agiambia rugo kumucie kwina koko kwina miro kwina majani ono bitiko kakupa gari hali ya milioni 3 no koberta nyumba yako kompla ita kuna githungu paralysis of analysis ni kuriro ni meciria paralysis of analysis ni gwite na gwetupa koguo ri roni ungiwa roni ugure broti kakuhei ungiwa roni wambie biashara ndukajie biashara ya muthoni hari kindu gitagwo passion Messi dagithaka football affordable Messi arakaga football mundu etagwo Bolt dagitengena hinya 3000 meters there as a Kenke boy tondu mundu arenda ini yake kuno ginyoge na kindu chagwo passion tiago thikwa tondu andu akenya monaga mundu ejwo kiongo tondu kina thina thini ejwo nuzu ukona cio gogirie mwe nicio ejwo thina na kama inu arebogira mugera kanyo tikana na ki kana guku ugiaroni uthie kwa muhano uthie gure nyamu citagwo shares kana hisa kwa Nobby Securities Exchange wa kambuni njega yo ne runi wega no tiwe ugiaroni ugure ngari ya mathiko nenju dana ugo gurita rigi tondu ya mathiko ndungi thigå nayo mundu ndandikitwo ta haria funeral home goku mwera wera wohuti mundu okuite ku ngari yo fiu nyu menyaga edurumaga igithie mathiko gukua mwiri na ungiona ngathiti uthomega na hau mwira kinya kuria andu magathio na njikire mutu wa muiru hwaini inoro-ini agitwangathagwo andu maracemania makira thie hau ona kondu mwe tondu mwe mundu cio mukundaga thina maguru no nginya gakuo wetere ciamani auga turacaria ngari ukire kiugo ta mundu ukire kiugo ciamani wa ne turacaria ngari ukauga mundu hari na ngiri 30 Wewe gatira maigwa nada waikie guoko na waikie guoko na ihenya uone gujugaga uikie guoko ta mundu ena mukwire onake uikie guoko guta siro bosho na mundu ramboleza uga na neje hari ciamani hari mundu ungire ngari na ngiri 26 ngada icio ni itwike na kanisi ni akiruta kuoguo ngari ni mukwana ni ngari je rumu thembo hano no ni hori woruhi kamenya ne ona wira akauma na igire ugathia kugwa na hari handu hangi ngugithiaga turaga macakaya turaga macakaya reto nake mufatarire ng'ombe kama gwo muthenya tondu mabatare maithia bare kwa muthenya kugo runi wega maruni maria mundu ni waudi kuruta ruracio tete we runi ukareherwo ruracio ucio mundu ti mugi tondu runi ri ndathomithirie andu ira maratheka muno na ene eyo clip ne ngugutumira ke nguthekie hanini no ya runi wa miaka 6 uri heruni wa miaka 6 wa milioni ringigire 6 years no nduru ndweka na runi wa kwihumba na kuria na kunywa difference yaku na mundu ri kamite ni iriku difference yaku na mundu ri kamite we no access mutumia yaku kana muthuri waku no miaka 3 gutwika useless tondu ndu wafatareka nayo kuno ginyokero ni kuria nduga rukandeithie naki nduri njokagiria mbeca cigana tondu pia runi rahio interest ya 14% kwa muhano ucoke uthige business ndaku 20% yo ri muthungu tondu 6% ni faida yaku kuo drafiru loan na maundu maku no mareka atia marathi na mbere kuna runi wega runi watsira ruga tutagiro ni kuya daikeno ne rwa guthie thabari eto personal consumption atinya thio gacere nagothio gucera thiko ithe tuna kutigwa kuthio endie maitho ongathie maitho ni thite maburi yaku igana ria manana thiini wa thi na tigwete ni thite continent igana ria manana have been all the continent ni thite guothe ungijira US thite states hakuhi 20 wauga ni kunonga kuri riu ndathire ngio na America na ngio na nyumba icio nere cia mwita wa Trump ri ndina kigia kwa muthi kwa mundu bakuria no nginya ukinyie kiwango kina kia muturire waku hari ora igode nduragiika muno ningi ugikara wega ngai akuhe mbeca no kone ragi kinya gia kuria turahura thimu oragie mutete mutimia ona ukona hote thimu hero joki niguo cerero we mwakinya kuruga ngima ri ti ngima na ti ucuru iri gatagate yo ti ngima no ndugetha mutigie mutu wa ruciu ucio ni mundu ena thina wake ri ungiko mathina ni macio ri hari ubatie kwamba kurora mutu thiini waku ngui kati ne hote kuinwa ngetha hote gwika maundu maria magituteithia ruciu rungi ngahota kwirugamirira kama tumia wereka kujuria tiriri yorehaga andu ataramu ingi muno a besha ni wega kwendia ng'ombe ni kuthomithia mwana okay kimwira ni ndimuriria kiuria ni weka wega riu wekaga uguo kugena mundu gukiendia ng'ombe ri athomithie mwana ni eka wega no no amedia ngiri 20 muthenya wa muthi ng'ombe yo rucio kendia ki tondu mwana ndana kirikia cukuru na ngiri 20 go ni ko no njuri ta mutaalamu wa mbeca mundu thomire mbeca na agathomithia dunia ka 25 anyita nyaka andu angi makirio guku studio ni umenyage umuthoni ko no njuri ng'ombe yo ri ni acarie kambuni imwe ya iria athondeke ng'ombe yake mitungate mihe mahuti na rutwo ngoha icoke agathambagio hari mutumia rokita guku studio ici citoga ng'ombe batara kitagwo loving tender care ng'ombe kamenyererwo muno yaruta cuba ithano ri aone handu twaga cuba cigana ithatu agie na record thiini wa kambuni yo akone kambuni ile tukoragwo nacio thiini wa Kenya nicio ni nyingi muno hau no harithia heo kaloni yata ku access kaloni kanini wagitwaraga ekati ng'ombe ningi muciambire ng'ombe katume kangi ari ingi katume kau niko ari kinya ningi ndia kuria ng'ombe ngeiria no ru akendia kira kuhe mutu ri
watigwo rucio rungi hana wakuruhana ati rucio rungi ukanyitake ko ni aramate ng'ombe yo wega imuhe kindu gitagwo iria ringi ahota gucaria handu aitwara iria ruo mwisho wa mweri nigetha akendagia ho adevelop kindu gitagwo tugana na githungu again na transaction account yani handu aronekana ni atwara iria yake mwisho o muthenya mwisho wa mweri atwara lita 300 ndia lita ciringi 300 kana ciringi 30 kana 40 ne ngiri kenda ngiri cio kenda ri iti kumuteithia riu na guthii nawe karoni handu kangiri igana rimwe athomithie mwana tamu cigana tamu 2 kana tamu 3 no cio ni mutumia riu ukore mutumia mugi kaguo atumire ng'ombe no ndakamiendie tondu wakendia kiria gikuheaga income ri watigwo naki rucio rungi ugeka atia haya twina thimo hello Inoro TV hello uhoro waku ni mwega hello ndiraria nao waria nao thimo na Sophie unaongea waria na Sophie okay Sophie twaririe riu ngwenda kuria atiriri ukiona roni nä tuge oya roni nä ũthokomithania bamĩtĩ no tũrĩ kĩndũ gĩa yani tuge ũrĩ nyũmba ya gũkombora alafu tuge gĩtĩba mĩaka 7 mĩnera ũrikare rĩu rĩ hello nĩ tũrakũigua Sophie sawa rĩu gĩtĩba mĩaka 7 ũrikare no tũrĩ kĩndũ gĩaku no ũngĩritara nĩ ũkenda gũkorwo ũrĩ na handũ nĩ ũndũ ũrenda kũgĩa kana nĩ ũndũ nomo ũthiĩ ũkue rũni rũni rũrũ nĩ rũgũthomithia mwana no mwana ũyũ ti waku nĩ mũndũ ũrakũgirĩrĩria ũcio ndenda kũria kana hau nĩ ũndũ nomo karĩngĩ nĩ kũrigwo nĩ gwĩka mathabu rĩrĩa mũndũ eteaga oro okay nĩ wega mũno Sophie tũcira Sophie haya kushira Sophie ararĩrĩria hihi thĩna wake kana mũndũ wai thank you rĩu rĩ ũcio kũringana na ũrĩa uga Sophie rĩ Sophie nĩ thengiũ mũno wa mbere ĩkoroga TV na Inoro gwĩra ũndũ ũmwe angĩkorwo na mĩaka kũringana na ndakũnyita wĩna mĩaka 53 kana mũndũ ũcio na mĩaka 53 atigĩtie mũgwanja ake atĩa aritae na arĩ nyũmba ya gũkombora ndiũ kana wanyita kiugo kĩu tuga the underlying fact arĩ na nyũmba ya gũkombora nĩ wega oe mbeca ateithie mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩu rĩ maandĩko makiuga atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Muthoni ndũngĩruta neighbor ihuti ndũngĩtiga ihuti rĩaku ritho kwa mũhano wambe ũguthũkĩre rĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ kewe rĩaku rĩtaragũtura rute rĩene koguo ndingĩmũteithia mĩaka ĩyo mũgwanja tiketi nĩ egũteithie mũno kũrĩ na sako nyingĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya mũndũ angĩjoin ateithio na tuna thimũ ĩngĩ tabe tu okay hello Inoro TV hello ũhoro waku wega biũ ndĩraria nao njĩtagwo Faith kuma Mũrang'a ngũragia atĩrĩrĩ rĩu wĩna mwana na nĩ woete karũthi wendaga mwana e high school wendaga kũiga kawĩra ũkĩaga kũiga kawĩra kau ũkĩhũthahũthĩra mbeca icio ũgwĩka atĩa nĩgetha ũige kawĩra kau okay nĩ wega mũno Faith ndagĩtarĩ nĩ ũgũcokire kĩũria gĩaku tabe tũrĩkia Sophia tũgĩcokia Faith mugatĩ mũndũ gwĩtwo Muthoni na ningĩ hau nayo no tarĩ mũtaaramu wa mbeca ũrĩa mũtangathire na nĩ ũrona ũritũ ũcio ndingĩtuĩka gwaku nĩ kũrahe nyũmba yakwa nĩ ĩrahĩa njoke horia mũndũ ũngĩ njirani ona ũkendaga gũteithia wa mbere mathĩna ma andũ ndũngĩteithia andũ wĩtige ũguo kana ũkĩrutwo thakame yothe one mũndũ gũkũigua ndĩndutwo yothe ĩyo niare ũgũgĩtwarithio nĩkĩo na ithe ndũgũgĩkua so ũrĩa ndingĩmwadvise mũndũ ũcio atigĩtie mĩaka 7 it is tugaga na gĩthũngũ you are not beyond repair you are not beyond regard you are not beyond restoration yani ndũkinyĩtie gũthira biũ mĩaka ĩyo 7 no mĩtumĩre na njĩra njega mũno ũcarie kĩũngano kĩmwe gĩa sako uige kanyamu kanini ta mĩaka 3 mĩaka 2 mĩaka 3 uthie woe karoni kega ta ka 500 ukota kũrĩha withi mĩaka 3 itigarĩte kana mĩaka 4 itigarĩte wonjorithie biacara na mbere ya gũthiĩ kwambĩrĩria biacara yaku ona waritaya rĩ mwago wake mĩrĩiga nĩ ũrĩrĩaga nĩ ũrĩnyuaga nĩ ũbataraga kwĩhumba na mwana waku no wĩtaga mami kana agagwĩta baba ũrĩ mwĩraga thiĩ kwao na nĩ mũciari wake so mũndũ ũrĩa mũgeni ũreciria mĩaka 2 itigarĩte rĩ ndingĩka ka biacara karĩkũ kahege income kana kahege mbeca cia kũndeithagia mũtũrĩre-inĩ wakwa ndigatuĩke mũrigo kũrĩ ciana ciakwa tondũ thikũ icio na aciari amwe nĩ matuĩkĩte thĩna kũrĩ ciana ciao tondũ no ũguo rĩu ũhana Ngai akũhete magegania marirũ wona wakũra rĩ wakinya mĩaka 6 kana 7 rĩ tondũ wakona ciana ciaku
tukenda gatuikaragie ona nduramenya ona ciana cia kuina mathina mao ruwe uri agothimu jabi mutingeri kana mugira hia ndaicio mukinyi gucuru oiga na mandiko muga ya tan rurimi rwaku na hinya wa kurathima na wekate na kuruma so udravata ni madamu cio cirio ria gikamya kio mugwanja tigarite aigire thini wa sako ria ngia identify ne njaga nayo kana handu agigira ngurubu-ini ya andu one mbeca ano arie na ithuĩ ahure thimo acirie mutaramu na acirie mutaramu gukimuhinyiriria muno nigetha amwire makinya maria angiambirie business ire muheaga income nigetha wa mbere ahote gwi sustain yakura na ahote gwika wĩra wa philanthropy wa guteithia andu aria agita Mother Teresa ndagatigane no yo arateithia no nginya ambege na muthingi wake wa kumuhe kindu gitagwo income aya Faith nio ire roni ndamuigua Faith no ndu mutumaga andu a Kenya mundu gitwo muthoni mature maria thini na ciugo ici manyitaga muno aya maratuona na ha niguo advisaga mundu muthoni umuthi ungithio utuike ra roni rwa milioni 5 ukagure mugunda andikirwo bankers check ya milioni 5 hari mundu ucio arathi gukwenderia wathige mbeca bengi mbeca ni ire matu hingone onaga maitu gwa kuhurira muthoni ye ndaigwa nigubatara gukua na ndagitari we na bia mabindi no negweciria ugacoka account-ini ukiruta ngiri 50 negere maituguga ona ni cia kwatwa dinengo ruta ndagitari yake reci ciothe ukaruta 70 ukira kitabu taera na orehe muthoni na thiku ici mora baba ni urangenia toro by the way no he ngiri 10 mbeca ni niĩ njĩraga mũndũ niĩ ndigaga mbeca bengi wenda gũ succeed thĩinĩ wa mũtũrĩre waku naguo ngĩra madam ũcio etagwo Faith ũngĩkora mbeca nĩ cia school fees andĩkĩrwo ceki ya rĩtwa rĩa cukuru ũthiĩ ũrĩhe aya tũtanambũrĩkania na Faith twĩna thimũ ĩngĩ Hello Inooro TV Hello ũhoro waku nĩ mwega biũ mũndũ no nĩ Margaret Mũigai Hello Margaret twarĩrie no nyihanyihie volume ya TV yaku nĩguo ngũigue wega Okay, ni kwandĩkwo nyandĩkĩtwo rĩu wĩra kwandĩkwo no akĩmenya nĩ ũkĩmenya nĩ mũcara wa gwetera mũico wa mweri no nĩ tũkoragwo na sako kũguĩtwo rĩu nĩ ĩkĩbaga ndĩroyaga rũni ngathomithia mwana ũrarĩkirie university ngoya rũni ndindagũra ona ĩgĩthi but no njoyaga rũni ngamũthomithia rĩu nĩaragraduĩtire na ndĩna kana kanyu kanini na rũni rũu ndĩrarĩkia kũrĩha February Hello nĩ ndĩrakũigua thĩna rũni rũu ndĩrarĩkia kũrĩha kĩndũ February rĩu ndĩrarigwo njĩkĩete nyingĩre sako ndĩreciiragia kũingĩra ĩno ĩtagwo na thiĩ na mbere na ĩrĩa itũ rĩu ngarigwo mũteithĩka atĩa hau angĩndeithia tondũ rĩmwe no horo mwega mũno na no nyende kũmũigua rĩngĩ haya nĩ wega mũno Margaret ndagĩtarĩ ndegũcokeria kĩũria gĩaku mĩtambo-inĩ aya tũrĩkanie na Faith tũrĩkanie na Faith na Faith iria ingĩ Faith to ũcio ũrahũra thimũ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩngwenda ona rĩrĩa mũthoni nawe ũgatuĩka mũciarĩria Ngai akũrathima na akũhe twanarĩ watu woya mbeca cia school fees tafadhali tugatware mbeca handũ hangĩ twara mbeca icio cukuru tondũ wacigereria gacĩra kangĩ maitho ma mũndũ makorwo marĩ maitho ũndũ mfani mũno mathiaga makona kĩrĩa matakoragwo nakĩo na ndakwĩra mbeca irĩ mũhuko nĩ njũru mũno na kaingĩ mũndũ akorwo na mbeca maingĩ wekĩra kinya kĩbeti nĩamenyagwo mũtumia ũtarĩ mbeca kĩbeti athiaga arekereirie muoya mũroikara nĩwona kĩagĩa mbeca gĩkaĩrwo hara ĩkahingĩrwo kuburi athiaga gĩkĩbureraga tondũ gĩtirĩ kanyamu koguo Faith rĩ no ngũ advice ngwĩra mũthenya ũngĩ ũkoya mbeca cia gũthiĩ gũthomithia mwana thiĩ ũrĩhe school fees ũrĩkie na korwo no kũhotekeka kũhoya rũni kwa ngiri 50 kana 6 na Faith o mweri tamu nĩ 20,000 thiĩ ũrĩhe icio ciothe cia mwaka ũcio ũhurũke ũrĩhe tondũ wacokia mbeca ndakwĩra ũmũthĩ niĩ njĩkĩte nyamũ ĩtagwo psychology na niĩ of course nĩ ũkĩrĩ ũndũ wa akiri na ndagĩtarĩ combination ya wakiri na ndagĩtarĩ nĩ wakĩmĩona rĩu rĩa kĩhana nĩngwenda ũkĩgatĩre mũndũ gwĩtwo mũthoni thomete nyamũ ĩtagwo human psychology ũthiĩ ũrore andũ kinya na mũtagaĩra nao mũngĩkinya taũni wone kanyamũ ka bengi yaku rĩ no wĩna ATM rĩ ona ũkĩgucio ta magnet ya mwĩrĩ ĩti ciakwa ĩndingĩkua ũgekora rũthingo-inĩ ũkaruta mbeca waruta mbeca rĩ ũrĩa ũkũbangagĩra ũgeka atĩa ũgathogothana ũngĩkoya mbeca rĩngĩ Madam Faith tiga gũciĩka atĩa gũcitwara handũ hangĩ twara for the intended purpose na imakũrĩha school fees na kwa umana nĩwaheo nyingĩ tondũ andũ a Kenya nĩ bani mũno macibaga mbeca iria nini mũno gwa sako they save the minimum no makinya gwĩtia rũni metagia maximum akire maita matatũ mairia wĩna cio mendaga the maximum kuo mũndũ agĩthiĩ kuoya rũni ũkamenya tondũ ũkũheo rũcio rũngĩ rũni rũrĩ ũthiĩ woya rũni rũgũgũteithia na korwo nĩ kũhoteke ona ũrĩ mwandĩkwo ona ithuĩ tũrĩ andĩkwo na mũthoni akĩrĩ mwandĩkwo wa Royal Media ithuĩ tũrĩ andĩkwo tondũ ona Uhuru akĩrĩ mwandĩkwo nĩ thirikari ya bũrũri ũyũ witũ ena mũcara ũrĩa mũndũ ekaga mũcara-inĩ ũcio rĩ ũmenyaga rĩrĩa ũrĩ mwandĩke na ciugo ici mũnyitaga mũno harĩ mũndũ arakorwo etagwo Dr. Mogo ũragraduate tondũ nake na ũragraduate Friday arĩ na PhD nake otake ũthomeire ngwĩre ndagĩtarĩ wa muona ceki maratuona
undu ria ndinge kwa advice muthenya wa muthi ni uyu ona ko ni hewo mushara umenyage mushara waku ni pay slip yaku muthi ni kindu gitagwo ndege-inĩ waingĩra ndege wakorwo na kĩ thĩinĩ wa ndege hau rungu nĩkĩo parachute ũmenye parachute nĩ yabata ndege ĩrĩ igũrũ parachute ndege ĩngĩhutia thĩ parachute ĩgũteithagia pay slip yaku ĩgũteithagia rĩrĩa ũrĩ wĩra-inĩ mũthenya ũkoima ũguo pay slip yakwa hana toilet paper ndakona any difference ndakona mandĩko no matingĩgũteithia so mĩtumĩre ũmũthĩ nakwo nĩ biacara ũcaria kwa mũthuri waku ndarĩ wĩra rĩ mwĩgĩre business yarani business wakwa nĩ mũthuri ũrĩa nĩgĩre mũtumia business no tigũkĩra ũguo mwambĩrĩrie business ũrĩa mũthoni areka yake nĩ wĩte mũndũ professional tondũ thĩna wa andũ a Kenya ta ũngĩigua kũgũrũ nĩ gwa gũtura rĩ mũndũ ya mũtumia tarehe pana ndahau na tũmaĩ ũkameria kũgũrũ kũu gakuhũthĩrĩria rĩrĩa ũgathiĩ kwa ndagĩtarĩ ya mũico kwarema gũkĩra rĩ ũkĩrwo no kũrengirwo ũthiĩ ũthike nuthu kũgũrũ ũtigwo na nuthu ĩno ĩngĩ muoyo tondũ nĩwaregire gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire mahinda marĩa magĩrĩire nĩkĩo tugaga na gĩthũngũ prevention is better tondũ ũkũrũ ũrĩaga wĩ thĩ na kanua karĩa karĩaga mbegũ rĩ no ũkoragia gakahanda kĩ kuo mũndũ ecirie wega mũno ũgĩthũkũma na ũrĩ mũruti wa wĩra harĩa ũngĩhithia mbeca ciaku na we arũni rĩ ucio thomithĩtie mwana na marũni ma sako nĩ ageretie mũno no uga ndarĩ kĩndũ tiga gũthomithia mwana kugo faith mbeca cia tigĩtie arĩhe school fees tondũ mwana hithi ndarĩ ho na fees nĩ wagetio aya Margaret nake rĩ no ucio gũka rĩu raini ya Margaret arauga athomithĩtie mwana nĩ arakĩgeria gũthomithia mwana na rũni kinya university ararĩkia university na arĩ na mwana ũngĩ mũndũ ũrũmĩtwo nĩ nyoka angĩona mũkanda rĩ nĩ kũrũgarũgaga nĩ gwĩtigĩra ndũngĩtuĩka wathomithia mwana ũyũ na thĩna ningĩ ũngĩ waheo ningĩ wathomithio na thĩna tondũ wathomithio no nginya ũkorwo no nginya ũthome kaga you have to learn a lesson koguo mũthoni ngwĩre ũmenye woya rũndũ twaci mũthoni ena mĩaka nĩ Margaret njue nĩ mũthoni kana tũmĩte Margaret ena mĩaka 40 Margaret nĩ athiĩ rũndũ ngĩrwa mĩaka 6 wa 6,600 so by the time Margaret will be 46 nĩ wakwa akĩrĩkia rũndũ rwake kuonania atĩa akona mĩaka mĩnini mũno ya kwĩbanga harĩa ũkũrũ-inĩ na kuo angĩaga gwĩciria wega mũno rĩ tondũ mwana ũcio nĩguo nake arĩ cukuru rĩ akarutĩra atarĩ na kanyamũ ũguo na nĩ agatuĩka thĩna kũrĩ ciana ciake akokagĩra akauma na ngobu ekĩrĩte kĩondo ngondobia igĩrĩ na iria cuba na kĩondo tifuriji oka gũciara kayore kwa mwana wake na nyũmba nĩ na bedroom ĩmwe mwanake agĩthiĩ wĩra mũndũ akamũrũga Yesu nyumba rĩrĩa agacuka rĩu no ũkatuma mũcio ciana ikaga thayũ na makũma okay Margaret yake atĩ rĩu Margaret yake Margaret yakwa nĩ wanjigua ũthikĩrĩrio mbeca iria njĩra nyingĩ mũno itumagĩrwo igateithia mũndũ ndoni no we ũthomithie mwana ho nĩ gũkoretwo wĩka no kumanagia na mũthenya wa mũthenya na ũgwa advice ngwĩre atĩrĩrĩ kũrĩ kũndũ mbeca ihithagio thĩinĩ wa Kenya ciahithio igakũhe kĩndũ gĩtagwo monthly income harĩ nyamũ ciĩtagwo money market fund harĩ kĩndũ gĩtagwo money market fund icio nĩ indo njĩta mũno ngĩndĩ mũthomithie equity fund balanced fund cash management services ũthiaga ũkaneana ciringi 300 kwa mũhano ũkaheagwo 10% yo mũico wa mweri icio nĩ ngiri 30 o mũico wa mweri kwa mũhano ngiri 30 ũngĩkorwo nĩ mũndũ ahota kwĩbanga rĩ mbeca tugaga money is working for you mbeca nĩ cirakũrutĩra wĩra itonga nyingĩ itiũkagĩra gũthiĩ gũikara wabici atĩ ithũkũme wĩra acio nĩ thimũ herwo mũthoni ndona akaunti yaingĩra mirioni 2 na ya Barclays icio nĩ cia ngũrwe kana nĩ cia bunda ũcio kuo nĩ kuga atĩrĩrĩ kwĩ na njĩra angĩtũmĩra oe rũni rũmwe rwega mũno handũ ari na nĩguo nĩwende kwaria na tũkĩrĩkia nĩ kũheo thadĩ mahe namba ciakwa mũndũ ũngĩenda kũnjaria ũngĩtĩkĩra tondũ rĩu ndĩ magũrũ-inĩ maku na ndwakinya ndagĩtarĩ twĩke ũguo mũthoni mũndũ ũcio athiĩ acarie ahũre tũkĩrĩkĩrĩria acarie handũ angĩ invest mbeca nĩgetha onage kanyamũ mũico wa mweri ũguo no oe rũni invest handũ arĩonaga kĩndũ kĩrĩa mũteithagia handũ agũtũraga aturagia marwĩraga andũ sainĩra haha ona andũ magakuonaga magakũrĩra nĩ marũni ma ũrĩa ũkĩoire aya tũkĩrĩkĩrĩria na njaguhi ciugo ciaku cia mũico ciugo ciakwa cia ũhoro ũcio wa fans thengi mũno madam mũthoni ciugo ciakwa cia mũico nĩ atĩ gũtirĩ mbeca nyingĩ gũtirĩ mbeca nini kĩrĩa mũndũ akũbatara nĩ gũcibanga na ũngĩramata mbeca wega nĩ ũkoragwo na thayũ wa meciria waga thayũ wa meciria ũrĩtuĩkaga customer wa ndagĩtarĩ na gũthiĩ kwa ndagĩtarĩ gũspend more money ũgatigagwo ũrĩ mũthĩni koguo ũngĩenda mũndũ ũngĩkenda gũkĩhũrĩra thimũ nĩgetha amenye mũno no ahũre namba ĩno ya thimũ 0734 kĩbũgũ mũgwanja ithatũ inya ithano kĩbũgũ inyanya mũgwanja njokera rĩngĩ mũthoni rĩa mũico kĩbũgũ mũgwanja ithatũ inya ithano kĩbũgũ inyanya mũgwanja ngũcoka ndũrĩhagia icio ciĩtagwo details aya sawa nĩ wega nĩ ũndũ wa gũikara mĩtambo-inĩ ya Inooro TV tokorwo na ndagĩtarĩ na kana wakiri Paul Kibicho nĩ akoragwo gũtũria maũndũ matiganĩte megiĩ ũhũthĩri wa mbeca mũno mũno tukĩrora Christmas ĩno ĩna mbere na gũikara mĩtambo-inĩ ya Inooro TV Windows wago wĩna mũrĩki wa mũcoki na gũkorwo haha nawe hwainĩ niĩ njĩtagwo mũthoni wa mũkiri Tidia Wega